Njororoko Yes. Uria Nyandarua Ni ahingũrire karabu o kanini na mũtumia wake ndakenirio nĩ itua rĩu ria muthuri kuiga kirabu. Yes. Si atumia ingi makenaga muthuri agite kirabu. Especially karabu gatarĩ na kũrĩa kari. Nĩ kũrĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ kirabu. Nĩ kũrĩ bar. Yes. Nĩ kũrĩ joint. Yes. Na nĩ kũrĩ lounge. Yes. Lounge rĩu nĩ kirabu gĩkĩro kĩa igũrũ. Lounge rĩu tiruta quiver. You know what I'm saying? Loft. That's a serious business establishment. Yes. Na kũrĩ kũndũ gwĩtagwo gardens. Yes. The Castle Gardens. Kana kũrĩa kwa mũthuri mwathaitũ gwĩtagwo Jimmy wa Gĩtundu. Gwĩtagwo atĩ harĩa Eastern Bypass gwĩtagwo kumĩrĩra Ruai. Afro Sayari. Oh yeah. Kana kwa mũthuri Tijo Kirimi. Stedmac Gardens. Yes. Wewe kũrĩa tu atia. Gardens. Ndu ngĩta karabu gardens ũtarĩ garden ĩyo. Are we together up to that point? Rĩtwa moka rĩkorwo synonymous and what you have to offer. Bar. Yes. Restaurant. Yes. Ani kũrĩ kirabu. Kirabu rĩ nĩ kĩrĩa njohi ĩkĩingĩrio nĩ mũmĩonaga. Yusibe kũrũ ta Almasi Resort. Njohi no kuongererwo stock na mũtimenye tondũ nĩ kũrĩ handũ hetagwo kĩ receiving. Yes. Kaingĩ korwo rĩu handũ hatarĩ na kũrĩa thutha we. Yes. Handũ hakorwo na back store. Kũndũ kũrĩ nginya service gate. Yes. No rĩu kĩrabu rĩ ona nĩ ũmenyaga gũtirĩ njohi tondũ ũkorwo airĩti hau nja na nĩ ũĩ gĩthakagĩra irĩti ici inya mageria muno makinya icio ukamenya ira ni aranyuĩrĩirwo kũrĩa arĩ igongona kũu cietereirie kĩrori rĩu Waihenya rĩ ahingũrĩte ona nĩ ta ka joint ta karabu tondũ igĩte nyamũ ĩno rĩrĩ this andũ arĩa mendaga kũmĩkĩra mamĩtaga pressurized alcohol. Iyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kegi. Nyamũ ya mĩrukĩ. Yes. Waihenya wa Njororoko. Na nĩ na nyamũ ĩno ya mĩrukĩ rĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũrebete rĩ noguo ũthiaga rĩu ũng'oretwo no you know he rĩrĩ ici ĩgĩkĩrwo wĩ soba rĩ nĩ mainsistaga eheria mũhũ ũyũ. Yes. Nĩrengagwo tarĩ thi acire handũ mambaga gwĩkĩra meherie mũhũ ũyũ nĩgetha wĩkĩrwo pure liquid wareba rĩ he ũhũthũ wambaga kũgũtha rĩera ĩtondũ kanyamũ kau kahũthagwo ta baithikiri wakahingũrĩra tapu koreria njagĩ-inĩ wĩkombe gĩa thate nĩ thate bae gĩtoero kĩanjagia thate nĩ ndaiguĩte ground kegi nĩ kũrĩ gathate kombe karĩa kanini na nĩ kũrĩ gĩa 60 nĩ kĩnene. No nyonaga atĩrĩrĩ hekĩo kegi nĩ maita merĩ nĩ kũrĩ regular na nĩ harĩ kĩirũ nginya nĩ amĩũĩ no witũ kũng'arari rĩu Waihenya nĩ akoretwo akĩendio na mũtumia ndakendaga. Yes. Tondũ nake mũtumia nĩ mũgĩthomo. Yes. Nauga gũkũ ndaugire gũtikendio njohi na nĩ ũrakarĩrio ũndũ ũcio ũraiga njohi tũthĩnjĩre mehia gũkũ na ũndũ ũcio rĩ no ũrĩcoka kũmenya thutha-inĩ ũrĩa ndakwĩraga. Yes. No rĩu rĩ Waihenya nake akoretwo very steadfast. Kĩrabu gĩake ti very popular tondũ nĩ ambaga gwĩkĩrĩra anake nyĩmbo iria marenda kũigua amekagĩrĩra album ĩho ya ngũrũwe-inĩ less less. Akamacenjanĩria na JM Waitiki na CD ho ya rumba ĩkorwo ya Omar Samba Mapangala. Yes. Amena echa necha nyemba
tiga ndundu ici chan chokata necho nyembo muthikireria icho kalu ocagura playlist ni ocaguraga Waihenya nake na ni ahoragia rwimbo ekire mohoro ni andu orevi matiendete mohoro gutakorwo kwina kiundu kinene yes riu akiatigukagwo muno no hivi manjusi ri nä kå rokire some tourists iyo aguo magithiũrũrũkanga ũguo some agricultural tourists nĩo Njororoki is an agriculturally rich place kũu nĩkuo ũrĩmi athũngũ akumana kũrĩa mwena wa Sweden marokoro ũguo magĩceraga itũra kwĩithia andũ what have you have a year ring awesome marakĩingĩra harĩa ha Waihenya ũguo mahũrwo mbica makĩonania kĩrĩa locals makundaga marauga mekĩrĩrwo mũndũ gĩkombe kĩirũ kĩu kĩretwo kĩirũ na nĩ gĩkorwo nĩ nyamũ nĩ ĩkorwo valued kwa njĩra ya gwĩkĩrĩrwo gĩkombe no actually kegirĩ majuri it's very expensive yes ona gũkũ kũrĩ kũrĩ ale house cio ciendagia kegi nginya ya mũtuthika yes athũngũ acio marĩkia kwenda kanyamũ kau rĩ manakiuga nĩ mekwenda gũcokeria mũthuri ũcio ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyita ũgeni na nĩ amatinĩirie kamũgĩo nĩ akorwo na kariko hau amatinĩirie kamũgĩo na karũrĩmĩ acoka aramagũtha mũgarũro mũgarũro naguo wĩ cama yes marakena mũno marakiuga mamũtigĩre kaba acoka kanini na maragĩthiĩ Waihenya rĩ aragĩta mwanake wake wa nduthi ũrĩa agĩtũmaga depot amũria atĩrĩrĩ rĩu we cokoragwo wĩ mũthomu uko haha na ndũkahutio nakĩ wenda ũrore na maitho nyũmbia iria netwo haha rĩ yona tarĩ cia gũkũ rĩu hena ĩno na ĩno na ĩno ici nĩcio netwo rĩa kũhutia we nani namwambia we guca kwenda sana nĩ mwendete gũtanga indo ciene nĩ ũhe ithabu menya kĩrĩa rĩrĩa gũikia wanake waruthia amũra mzai ndũkĩhoka no ti kau kamwe ũguo arabu ngũcoke ngwĩre ithabu rĩhana atĩ ndauga gũnjĩra rĩu erwo atĩrĩrĩ mzai icio nĩ $800 aroria nĩ $800 ĩmwe nĩkĩ Dola inacenjia na kĩtha I think around 120 ayo atĩrĩrĩ ũguo kana ũtio kamwe rĩ kau kaigana rĩ nĩ 10,000 na 2 yes aratara ati we ati iu 12 huria maita nyanya Nega kiuneta ura gwake mũciĩ rathimo gwake mũciĩ ya Kenyete ĩraguo njũkire na mĩguĩ ĩrĩa yakwa no igwe na mbeca cigana rĩu that's around 96,000 yes ena indo ati ndakinyĩra mũtumia ndikendia nyamũ ĩrorere yes we tondũ no mĩtone waraga gĩathĩ rĩ na cacari rĩu kwĩ nyamũ cio ciĩtagwo caca na caca na kahurura nĩ ũrĩ wona 96 riũa rĩmwe nĩ ũrĩ wona riũa rĩmwe 96 gũkũ Njororoko rĩ nyonia andũ mena sales icio ndio na nĩ ikombe igĩrĩ ũngĩandia marenge rĩ makuhe mbeca icio rĩ nĩ thiri ng'ima njagĩthi gũcigũra nyama ĩ nyone kana nĩ ũkũrĩa cia njohi
na wambe ũthiĩ rĩu wĩcokie tĩri tondũ thamuni ũcio ndoka naguo wethamba naguo gũrĩtwo na cia njohi Nini wewe? njohi ĩkĩrĩ ngoma Akĩenda na mũte maĩ